ili kesho tukuje tuendelee. Wageni wetu will be recognized by, nimeona na bila mheshimiwa Mrata witu mno wa mashukuru, one of our best friend kwa bunge ako hapa. Asante kwa kufika. This great man atafanya hiyo kazi ya recognition na kila kitu. Tukimaliza tunaenda nyumbani. Pigieni Karango wa Mraya makofi mazuri. Asante sana. Asante sana Sir James. God bless. God is good. In all the time. Asante. Ewe Mungu tukiroga na wewe turoga ni ano. Ato ni ano. Toto mado ne kile? Ano. Nina pati. Ano gani mwele? Tuna pati. Lakini ndio kunywa chai dawa. Ndio kutungata libiroga kime kuenda. Ito toko meto pati, ito tiko meta mulimungi. Torno pati. Ani maturiano. Ani kore gushokaria Ngai ngatho muno. Tondu andu matinogagio na murata wao. Anaiguo. Anikio kuna kumo last week tutire twanoga. Tukaga haha. Na rucio ni guo muthenya witu wa mwisho. Chairman gushokaria ngatho muno. Tondu andu aya othe magimastrade marigitwo tondu nĩ twakinya Bruce Springs andũ acio magire gũkorwo kuo nĩkĩ na nĩ tondũ wanyu gũka wĩhũrĩre karũhĩ kega Ngai amũrathime. Ndĩrenda kũnjĩtĩkĩria na gĩtĩo njĩte mũrata wakwa mũno Mheshimiwa wa Mashukuru ũkanĩgethomithia andũ aya no akũrĩa Kabete. Tikobeta. Andu ya bega kwa kwa metero udu. Ano na ruka ngata roha. Aho ruga. Na ni moto. Na ndeka kuira ungenda kumenya mheshimiwa ni arutaga wira. Wethi Kabete wone barabara. Waigwa gitu wa Mashukuru na tikumugathĩrĩria. Nditwega twara kiuma. Koja Mashukuru waigwa gitu wa Mashukuru. Mashukuru makwa matimana magwitu. Muhorere yo hete. Chairman of Shiode na family ya Ilimala ni Agosho. Ni kwa njira nguhĩ mũno mũtĩkĩrie nyambe njuge ta family ya Aini nĩ mũraruta wĩra mwega. Wa kerĩ tũkenetio nĩ unity yanyu ta Aini. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere kũ-maintain the unity ĩno mũkoragwo nayo. Wa kerĩ mũtĩkĩndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ family na kwĩ family ya Aini njuge pole. Ngai amũhe hinya. Ngai amũhe thayũ. Betia my friend. Betitomenyanie nake mbere no thĩinĩ wa Aini aya othe. Gatomenyanĩte nake biũ mbere mũciĩ nĩ chairman wanyu. Tũgĩcoka tũkĩmenyana na Jane. Kuma hau tũkĩmenyana na Garuia. Kuma hau tũkĩmenyana na Betty. Koguo na nĩ najivunia kuwa najua waimbaji wengi na kuwa tunashirikiana nao pamoja. Ya mwisho ambao nataka kusema ni nima maũndũ nĩ mokĩte maingĩ. Nima thĩna tũraikae na mathĩna. Na hau hĩndĩ yothe ingĩona matuĩ haha, angĩona megwĩkagĩrwo pin magoka haha. Na ndakorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, oti hĩndĩ ya tene andũ matũmagĩra kĩ? Hihi mathiaga makĩũragia Bruce Springsteen mũndũ agathiĩ akĩũragia nginya akerwo ũrĩa gwĩka atĩa egũkinya. No ũmũthĩ tekinoronjĩ nĩ advanced. Na ta ũguo twauga twacemania Duberi no pin twaikia mtandao-inĩ mũndũ toĩ Duberi agathiĩ nakĩ? Atĩ ũrathiĩ ĩgakwĩra wathiĩ mathaa maigana ũna ũtigĩtie ndagĩka cigana ũna kilomita cigana ũna. Nginya ĩgakwĩra turn right, turn left na wakinya ĩgakwĩra you have reached
your destination. Kĩũria atĩrĩrĩ, uo tekinoronjĩ ĩno yũkĩte ũguo. Ani andũ matikithondeka kanyamu karenjeraga o macukuru. Ũtigĩtie thikũ cigana ũna. Ũtigĩtie mathaa maigana ũna. Kana ndagĩka cigana ũna. Rĩu nawe njikage ndĩkĩte atĩa? Ndĩharĩirie. No ngakena nĩ ũndũ tũnakũnjia gũkũ. Arĩa matwĩraga atĩrĩrĩ, ibuku-inĩ rĩa Isaya, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wara guoko gwaku kwa ũrĩo kana kwa ũmotho nĩ ũrĩiguaga thauti ĩkwĩra thutha waku ĩkwĩra, this is the way, walk in it. Atĩ kĩrĩa twĩte conscience thĩinĩ witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũru nĩ kwĩra nĩũreka kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ũreka wega, you are encouraged. Ko ndĩrenda kuuga atĩa? Ngai nĩ atũteithagia gwĩka wega hingo ciothe. Na tũthikagĩrĩrie conscience itũ ĩgatwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka. Wa mũico njuge, if today was your last day on earth, ũngĩka atĩa? Hihi gĩrĩkia njuge, tondũ athoma gathĩti kangĩ rĩa thande kandĩkĩtwo tene atĩ tene Kenya ũngĩatuĩrwo kũũragwo nĩ oragagwo. Na no kagokerwo mũthenya waku wake wa mũico rũciũ wathiĩ kũnyongwo njera-inĩ citũ. Na nĩ moka makũria nĩkĩ ũkwenda ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wake ũngĩacagũria kĩ? Atĩ gũtũũra weragwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mũico, lama ũngĩekire atĩa? Ũngĩakuire. Atĩ ũngĩekire atĩa? Mũtungatĩri wekĩtire andũ ao amere kĩ? Andũ angĩ mwetagia karamu na karatathi maandĩke wĩra. Ngoria we hihi ũngĩugire ũkwenda kĩ? Ũrĩa ũngĩetirie ũngĩugire hĩndĩ ĩyo nĩingĩugire Mwathani ingĩenda gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩ? Hihi we ũngĩacagũria kĩ? May God bless you all. Na mũre namba ya treasurer nĩguo ũkĩtĩra mũcomarĩ wakwa wa 100,000. I'm there to support you. Mwaya nodo twete ni ndio mwale ni mali ukaku support. Kiko ciothe. May God bless you all. Asanteni. Na chairman ndake na ukona. Na nabati. Mheshimiwa. Ona gaida tumagando werũ-inĩ. Ona kũngĩaga mũndũ ũngĩ ũgũkĩruta na mekuo rĩ. Ile tikuga mũthenya ũyũ kĩrĩa gĩgũtigarĩte wa cukuru nĩ atũrehera na mũtingiuga rathimwo rĩngĩ. Thank you. We have got a friend. Mũrata witũ nake ũtũrerete mũno. Na station yake nĩ yarerire aini aingĩ a Gĩkũyũ. Ona ũmũthĩ na tũnyitĩrĩra Mr. Edwin Gĩtaũ. Tukimũhũrĩra wega. Mũthuri ũyũ nĩwe mwene Njata TV. Na nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Reke ndĩmwĩre station ĩrĩa twanaingĩra ũguo tarĩ gwitũ mũciĩ nĩ kwa mũthuri ũyũ. Na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũhe kanya kau atũgeithie tondũ ndamenyire kũu atĩ nĩoĩ marketing. Menya Anne wa Lawrence rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwarugũririo nĩ Anne wa Lawrence kũrĩa kwa Njata. Kũu nĩguo rwahũrirwo rũkĩhũrwo nginya Kĩbuci. Gĩtagwo climax. Gĩtagwo Kĩbuci. Rwahũrĩirwo gwaku ũkaka. Kawe watuoneire ũtheri. Nĩkĩo mũndũ tarĩ mbuga-inĩ. Tũtimũhũrĩre rwĩ wega. Mũndũ tinoka ũmũthĩ. Tũtingĩhota gũcemania na Mr. ũũ. Ũkorwo Mwathani nĩamwĩkĩte wega. Thank you, boss. Thank you. Thank you. I'll keep my words very brief. I see so many people I have not seen for some time. But I agreed to speak because I want to honor Betty. She was a good friend. And where she is right now, we are always told there is a court in heaven. And for you to pass through, maybe God is waiting for people to give positive testimony about you. Here on earth,
he will say, why are people not talking about you? Why are people not saying you are very good? Why are people saying you are not merciful? But we should not let a chance like this pass before we say the goodness of that person, if we truly honor that person. So, to Betty's family, sincere condolences. We pray that your children grow loved by God. And that's all I can say. Thank you. Tunamrata witu haha